uhuriro rwimbo rwaku wareke hau he kaundu kangi urenda ndagikwa kwena kaundu mungienda twike ri matirenda utire ndu marenda kuigua wa KCC haya sisi tupige challenge nio meko ithuĩ twĩ gũkũ haya wĩkĩrwo rwĩmbo ni njĩkĩrĩrwo twagukaĩra nĩwe iguaga mũthamaki wa thamaki mũrui mbara ũtahotagwo we wĩ Ngai ndũhotagwo twagukaĩra nĩwe iguaga mũthamaki wa thamaki mũrui mbara ũtahotagwo we wĩ Ngai ndũhotagwo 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 ngoro ĩno yakwa nĩ kwĩnyihĩirie rĩtwa rĩaku anga nĩ rwariganĩire oine icopo igĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩa mũico Ngai ndũhotagwo we ĩno yakwa nĩ kwĩnyihĩirie ndambararia rĩtwa rĩaku ndũrĩrĩ ciothe ndĩcimenyirie we wĩ Ngai ndũhotagwo we wĩ Ngai ndũhotagwo we wĩ Ngai ndũhotagwo awesome yes awesome eni aina rege yaina wega aina rege oria Sabina boy Sabina boy yaina wega aina rege no oria Kumbai yaina wega aina rege Ria moiso Sabina boy yaina wega bueno mani yaina wega tío aina rege Ay, no me la tomas. Esta self-esteem is okay. Ni mana challenge. Na le sia ku hana na yaku. Yaku iwe. Neke we high school gia kora karirie muno kana kiria ongeririkana wekire. Kire storytelling. Story cup. Tana muno ri. De high school ri. Twere. Ni na challenge. Ni Friday. I do my dance. Ni to dance. How like of those many opinions say aye. Kadaki garenyi. Like those who have no opinion say nay. Nay. I hear that story. I can't challenge.
Oria nginya yake. Ona kendo unamwekera campaign. Ndo yaku nĩ twatũkiri we ndũratinda ũgĩcokera. Aya ya Kufai. Aya Kufai challenge. As of those of many opinions say I. Ndĩraigua nani tondũ tũrĩ aingĩ. Tũrĩ arĩa out of 3. Tũrĩ arĩa out of 3. Out of 5. Na challenge. Agetha mũmetware mbunge. Tũtigũtwara tũhe. Na challenge. Wende tũire challenge. Nĩ ndĩmoire challenge. Stacy. Yuma ĩrĩkũ? Challenge yakwa yuma rĩrĩ, mũndũ acokere challenge ĩrĩa yanamũkenia mũno harĩ iria twĩkĩte. As of those of many opinions say I. Itagĩka challenge. One out of 4. Mwana challenge ndaraikia. Okay. Aya. As of challenge Stacy, as of those of many opinions say I. Twathi ndirũ. Ndiburu wĩra challenge. Kataigua Ndeburu. Challenge yako yuma ya kuinana ni maina wega. Eciria Njogu na Kufai ni maina wega. Ma to represent hau. Kwa twekete challenge ngire na ituguo. Ĩni. Yes. Aya, kwa ndũrĩ na challenge. No twekea ni ndio mwana Stacy. Nĩ idea njega mũno. Yes. Nĩ andũ erĩ, koguo ĩkai. Arĩa tũtarĩ challenge tũtigwĩka. Sawa. No nginya mũingĩrĩre challenge. Aca, no. Akĩrĩnyo mũreka. Ngire ndirũ. Ũgwĩka nawe. Ũrai, no reke nyambe ngĩrĩhe mbiru haha. Mũndũ wa Safaricom. Atĩkĩ. Ona one megwĩka storytelling hamwe. Ithuĩ tũgũka na Kufai. Storytelling. Ithuĩ twarĩaga. Kufai nĩ kũgũa story. Ndiburu anarudi kwa challenge. Yuko challenge. Sawa. Challenge. Ready. Kĩreke ngĩrĩhe mbiru ya Safaricom as they celebrate the 18th